O thutha wa miaka 5 ukoragwo ri wigiriki wa Wanjiru guthurima weru atongoria angi eru na kumathura kuhetukira mutaratara wa gwikia kura irebe-ini. Hihi ta Wanjiru ni ukoragwo taukirwo wigiriki wa mutongoria Waku thutha wa kumucagura eta MCA, mubunge, senator, governor ona kana president? Nyitanira nani ege kuhugira cigie wigiriki wa MCA wadi-ini yaku. Wakiri Peter Ndungu no aratuthathaurira maingi megie wira wa MCA riria ingira bunge-ini ya county. Ndamugeithia mwiroreri wa KO TV ona Maureen ndacokia ngatho ni guka studio cianyu nigetha tuhote kwaraniria na kumenyithia athikiriria na erori a KO TV maingi makiria uhoro-ini wa wira wa MCA na muno county government nigetha magikagia kura makamenyaga wira wa andu acio nigetha na uhoro uyu no mateithie kinya gucagura MCA uria wagirire kana uria we qualified nigetha kamateithiriria na njira icio cia guthondeka mawatho ma county government na gukorwo na wigiririki wira-ini ucio. Wow. Riu MCA ni ngira kuria bunge-ini tweteire arute wira uriku? MCA kuringana na katiba he wira uria mahetwo na wira ucio wa MCA hena mawira maiganona no he mawira maria ma bata muno makiria. Wira umwe wa bata muno makiria ni gukorwo ni kurehe kana gutwara mawatho ma bunge nini ira ya county assembly nigetha makaririria mawatho macio na makamahitukia kana ona mangi maria marehwo ni mundu wa nanja kana ona governor kuhuthira through andu aria metagwo CES makaririria mawatho mau na makamahitukia muno ni undu wa kurehe kana gutuma county government ciao cikorwo na uruti mwega wina mitaratara wa kuruta wira wa county government nigetha muikia kura kana mwananchi agakorwo akiona matokeo ma wira uria mathurire andu acio nigetha mamarutire kuria county government. Aya undu ungi makoragwo wira ungi wa umunene ni wigiririki. Toria tuonete kahinda kau gakoretwo ho andu aya metagwo MCAs nio marehaga checks and balances kuri wigiririki wa governor. Governor kuringana na hinya uria hetwo nio maheagwo kigina ni thirikari ino nene nigetha magakirutithia wira na njira iria irateithia andu a county iyo kuringana mabata ma wananchi a county iyo. Kuguo njira ingi county assembly iria riu ni MCAs iria maroraga muno niko make sure ati governor ni areka kana ararutithia kigina kiria ahetwo ni thirikari nene na njira ya wigiririku na njira iria irateithia andu a county iyo yao. Aya njira ingi andu MCAs kana function iria mahetwo ni katiba ni uhoro wa kugaya kigina ya county. Aya tucoke na thutha turirikane atiriri kigina giki kinene riria kiuma treasury gioka kwi county githiaga kwi kiria kwi account ya county ya kiria ya county na umenye governor no ukoragwo we chief accounting officer uria riu niwe uroraga riu kigina kiu na agakiallocate mabata maria mekuhitukio ni bunge. Kuguo mabata mau matwaragwo ni MCAs. O MCA ara represent ke wadi. Wadi iyo ikoragwo na mabata tofauti na wadi iria ingi na wadi iria ingi ina mabata tofauti na wadi iria ingi. Kuguo njira ingi MCAs kana bata wao muno ni ucio wa ku make sure ati kigina nikira gayo kuringana na mabata ma andu a ward iria mara represent.
hihi taringi Wanjiku ucio uratwirorera hihi taringi na arigu atiriri ene bata haria thiini wa wadi iri ikaraga angihota gukinyira MCA kana ni mutaratara uriku ihubikaga? Okay, MCA kana kuringana na kiria twitaga spirit ya constitution, county government ciathondekirwo nigetha ukinyaniria wa kigina gia thirikari nene gigakuhiriria muno Wanjiku haria hothe ari igakorwo kimukuhiriirie muno na andu aya metagwo MCAs ni ta ma MP a county kuguo acio riu nio makuhiriirie muno ki Wanjiku riu ucio niwe wagire gukorwo e mundu very easily accessible tondu wodi twamirora ana kiria na muigana wayo wodi ne nini muno kuguo mundu ucio ara represent area nini muno na gitumi kia ara represent area nini nigetha agakorwo ni ara kinyira ki ni ara kinyira mwana inchi kana Wanjiku uria we hau umukuhiriirie andu aria mena mabata okorwo ta riu tuge for example mundu MCA no account iria marimaga ringi tuge kindu ta macani angikorwo wodi iyo kigina kiao kinene ni urimi wa macani arimi acio kana aria marugamagirira kiganda kia urimi kia area yo kana ona andu aria ringi ni gukoragwo na representatives a arimi andu acio magire gukorwo makiaraniria one on one na MCA kumwira mabata mao na kumwira kiria marenda kana kiria mangienda ki county mateithie nakio. Yes. Hihi nituonaga taringi ma MCA thini wa county assembly itiganite ukora taringi mena mahinya makirite ingi ma kuimpeach ma governor ucio no wigiririki wao? Ucio no mwe wa role yao nayo niyo role iria katiba itaga oversight na oversight muno ni ku make sure ni function ile ngugite ya ku make sure kwina wigiririki wa governor na deputy governor na county executives andu acio kiria MCAs uhoro-ini wa process ya impeachment role iyo ya oversight ni ku make sure ati governor ni maramu keep in check tondu governor uria ndauga katiba ni muhete hinya na riu hinya ucio ungiaga kurorwo ungiaga gukorwo ati county assembly ni raurora no huthike uru na nikio wonete county nyingi ni makoretwo na gukorwo ati magavana ni matire na wigiririki mwega gwako kwina wici wa mbeca cia muingi na mbeca nyingi ikora angi magakorwo ni marandika kinya mawira-ini ma county makandika andu aria metainwo nao kana aratao na maundu ta mau kuguo andu aya kiria MCAs ucio naguo bado ni wira wao wa bata muno wa ku make sure ati governor ena wigiririki na angiaga gukorwo ena wigiririki kwina process iyo ya impeachment iria provided ni watho wa county government ati governor agika ihitia riri agikorwo kwi mahitia maiganona governor agika na akorwo ni aratwarwo through process ya impeachment iria ati onake atwarwo haria ni agiria guka county assembly etetere auge kuhana no na ti neta gucokia thitango iria ekite na kuma hau riu county assembly ni gwika atia ni ku vote kana ni gwika atia ni guthii na mbere na process ya impeachment kana uhoro ucio guthirira hau county assembly. Hihi taringi ni mutaratara uriku hubagirwo taringi ni MCA guko taringi magiteithia Wanjiku taringi na kigana kia basari? Okay, uhoro ucio wa basari kahinda karia gakoretwo ho na kuma thirikari iria ya mugathe Kibaki ni marehire constituencies na constituency fund iria etagwo CDF iria riu kuma kiria the beginning of this year igoti nene riugire ti ndiagirire gukorwo ho ni gukorwo in line na katiba na nema katiba they are provided kigina gia
constituency ya provide kigaina gya county. Riu uhoro wa basari-ini na uhoro wa MCA, MCA ni mari na hinya wa kuhitukia mawatho kuria county assembly ma kuga ati kigina kana 10% kana onoko ni 5% ya kigina kiria kiriukaga gwi county government ni kirithia gwiki kwi basari. Kuguo mena hinya wa guthondeka mawatho ma kuga kigina fulani ni kirithia kwi basari, na basari ino irikoragwo ya guteithia andu a county itu, na o wodi iriheagwo out of the 10%, o wodi iriheagwo okorwo rituge 0.5% kuringana na wodi iria cie county-ini iyo. Kuguo mena hinya ucio, no ni undu wa uria hau mbere harari ati thirikari ino njeru irokire ni riu ekwambia uhoro ucio, kana ringi MCAs ni mekurehe uhoro ucio mbunge-ini ciao cia county assembly. No mbere-ini iyo uhoro ucio urari uhoro wa basari urari kigina-ini gya CDF, na kiu nikio MP marakoragwo ma kirungoyania nakio. Yes. Hihi taringi dawa turete muno makiria county cia kana mabistari ma muingi kuria county ni taringi kiaga dawa cia kuigana. Hihi taringi ni ureganyo ku wa magavana kana wa MCA taringi kwa magitua kigina kiganiru kuri ruhonge taringi rwa mabistari kana ni wa mwiri. Uhoro ucio ni ukoretwo ugithenia muingi muno wa mathibitari na kwaga dawa, na turirikane ati katiba ino njeru ya 2010 ni ya devolvire uhoro wa mathibitari na the health sector ugitwarwo mwena-ini wa county, ukima from the national government ugitwarwo county. Na kuma hingo iyo atwarirwo na thina maingi, migomo mingi muno ya madagitari, wagi wa dawa, akinya kundu madagitari makomplainaga matire kinya na matirarihwo, matire na nguo cia madagitari, onokorwo ni cia surgery, matire na equipment njiganu cia kuruta wira uria wao uria mekite atia mahetwo. Uhoro ucio wothe ni ukoretwo muno ukiblamwo kwi magavana, na reke njuge magavana mena share ya kublamwo, no na MCAs mena share ya nene ya kublamwo na njira ino. MCAs nio mathondekaga mawatho make ma county niguo. Uhoro wa health naguo wi mwena wake wa county. Magithondeka mawatho maugi ati thibitari ino twinayo level 5, muingi ni ura complain gutire na dawa, no mathie county assembly na mauge atiriri kigina kiria kiragaitwo kia mwena wa mathibitari gitiraigana. Kuguo ria tugwika ni tukuongerera kigina kiu. Okorwo hena maundu mangi okorwo marekite maigite kigina, okorwo ni ta milioni 50 cia catering na entertainment na maundu mau, no nyihanyihie kigina kiu magicokie mwena uyu nigetha gukorwo na gukorwo na indo ta dawa, madagitari mone mishara, nurses mahote gukinyira andu na maundu ta mau. Na gugoguo ni tondu uyu governor Uigiririki wake no andikire speaker wa bunge na through the county clerk uria riu niwe wandikaga mawatho ma county assembly, no a propose na uge ni tukwenda gwika atia ni ndirenda muhitukie mwita ma MCAs muhitukie watho uyu wa mathibitari kana wa sector ino yake ya thibitari. Tuge atiriri MCAs magitorerwo undu ucio magikuhitukia no wike atia no ugwe igo no to blame MCAs, no riu nguga ni collective. MCAs mena party yao ya kublame na governor na kena party yake ya kublame. Kuguo ni harabatara unyitaniri munene muno wa gatagati-ini ka ma MCA na governor. Kuringana na uria devolve government yathondekirwo kana thirikari ici nini cia county, no nginya gukorwo na unyitaniri wa hakuhe muno between the governor uria riu ni the executive na MCAs
uria riu ni the legislative party ya county. Nake Mugikuyu akiuga ugi ni umenyo, ni mwihoko wakwa nwataukirwo na gukurana wira wa MCA ucio auma wakiri Peter Ndungu handu-ini ha Kiheo TV ngikuithiraniria ciigie uigiririki wa mutongoria Waku njitagwo Wanjiru wa NJERI.